tũrakũngũĩra kiumia gĩa 15 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩroria Amosi, 7, kamũhari ga 12 nginya ga 15. Mĩthenya-inĩ ĩyo Amasia agĩcoka akĩra Amosi atĩrĩ, Wee muoni ũyũ wa maũndũ, wĩthiĩre ũũrĩre bũrũri wa Juda, ũkarĩage irio kuo, na ũrathagĩre ũhoro kuo, no gũkũ Betheli-rĩ, ndũkanarathe ũndũ ũngĩ. Amu nĩ handũ haamũre haikairio nĩ mũthamaki, nĩ nyũmba nyamũre ya rũrĩrĩ rũrũ. Hĩndĩ ĩyo Amosi agĩcokeria Amasia ũhoro akiuga atĩrĩ, Niĩ-rĩ, ndirĩ mũnabii, o na ndirĩ wa thiritũ ĩyo ya anabii, niĩ ndĩ mũndũ wa ũhiũ-inĩ na mwĩthondekeri mĩkũyũ. Nake mwathani agĩkĩnduta rũũru-inĩ rũrĩa ndarũmagĩrĩra, we mwathani agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Thiĩ ũkarathĩre kĩrĩndĩ gĩakwa gĩa Isiraeli ũhoro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 85, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Na tũkũina ta ũũ: Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Nĩngũthikĩrĩria njigue ũrĩa Mũrungu, o we Mwathani ekuuga, amu kĩrĩndĩ gĩake, o acio marĩ ũiguano nake, no ũhoro wa thayũ angĩkĩhe, nakĩo nĩkĩmenye gĩgacokerera ũrimũ wa mwĩĩro. Gũtirĩ nganja ũhonokania wake ũikaraga hakuhĩ na arĩa amwĩtigĩri, nĩgetha riri ũtũũre bũrũri witũ. Icokia: Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Ũtugi na ũhoro wa ma ituĩke nĩicemainie, ũthingu na thayũ-rĩ, igakĩmumunyana. Ũhoro wa ma ũtuĩke nĩũramera ũgĩkunũkaga thĩ, naguo ũthingu ũgũcũthagĩrĩria ũrĩ igũrũ matu-inĩ. Icokia: Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩria ũhonokio waku. Ĩni, Mwathani no aheanage kĩndũ o gĩothe kĩega, naguo bũrũri ũyũ witũ ũrutage uumithio waguo. Ũthingu-rĩ, nĩguo ũrĩmũthiaga mbere, ũtũmage makinya make matuĩke njĩra ya gũthiagĩrũo. Icokia: Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso, Aefeso 1, kamũhari ga 3 nginya ga 10. Ngai arogocwo, o we Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo, na nowe Ithe ũrĩa ũtũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo na irathimo ciothe cia muoyo iria ciumaga igũrũ, kũringana na ũrĩa aatũthuurĩire thĩinĩ wake thĩ ĩtanombwo, nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kaũũgũ agĩtuona. Na tondũ wa gũtwenda-rĩ, nĩ aatuorereirie o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Yesu Kristo. Agĩgĩka ũguo no ũndũ wa ũrĩa endete gũtũguna, na nĩgetha wega ũcio aatũitũrũrĩire na ũtana thĩinĩ wake we ũrĩa endete mũno. Na nĩ thĩinĩ wake twakũũrirwo nĩ ũndũ wa thakame yake, o na tũkoherwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wake ũingĩhĩte. O wega ũcio aatũingĩhĩirie na ũndũ wa ũũgĩ wake, o na ũtaũku wake. Arĩkia gũtũmenyithia ũndũ ũrĩa wa hitho aatanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo, naguo nĩguo atĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ĩgaakorwo ĩkinyĩte-rĩ, nĩagacokanĩrĩria maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo, o marĩa marĩ igũrũ na marĩa marĩ gũkũ thĩ, ĩni, o thĩinĩ wake we. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ti atĩ ta arĩ mũgambo wa andũ, no ta arĩ mũgambo wa Ngai. Na nĩ ma. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6 7 nginya 13. Yesu agĩcoka agĩĩta arutwo arĩa 12, akĩmatũma erĩ erĩ, na akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma. Ningĩ akĩmaatha matigekuĩre kĩndũ o na kĩ rũgendo-inĩ, tiga o mũtirima. Akĩmeera matigakue irio, mondo kana mbeca, no mathiĩ mekĩrĩte iratũ, na matigekuĩre nguo ingĩ tiga iria irĩ mwĩrĩ. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, o nyũmba ĩrĩa mũrĩtonya, ikarai kuo kinya mũkoima itũũra rĩu. No kũrĩ andũ matakamũnyita ũgeni na marege kũmũthikĩrĩria, mũkiuma kuo mũkeribariba rũkũngũ magũrũ. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩonereria kũrĩ o atĩ mũtinakena. Nao magĩgĩthiĩ makĩhunjĩria andũ atĩ merire mehia mao. Ningĩ makĩingata ngoma nyingĩ na makĩhaka andũ aingĩ arĩa maarĩ arwaru maguta makĩmahonia. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ wendi wa Ngai andũ othe makinyĩrwo nĩ wega wake na mamenye ũrĩa Ngai endete nĩguo mahote kũhingagia wendi wake. Kũgerera kũrĩ anabii na kũrĩ mũrũwe Yesu Kristo, o na kũrĩ atũmwo na ndungata ciake ciothe, Ngai nĩetaga andũ a mahinda mothe na a kũndũ guothe nĩguo merire mehia mao na mamũcokerere, na akeranĩra tha na ũhonokio wake kũrĩ arĩa megwathĩkĩra mũgambo wake. Ithuĩ arĩa tũmũiguĩte na tũgetĩkia, nĩtuonetio ũhonokio wa Ngai, na ũhonokio ũyũ ũkoragwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ arĩa tũmwĩtigĩrĩte na tũmwendete. O na ithuĩ arĩa amenyithĩtie wendi wake, agagĩtũthuura thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩguo tũtuĩke ciana ciake kũna kwa ũkumio wa rĩĩtwa rĩake. Ngai nĩatũthuurĩte ti ũndũ wa wega na wagĩrĩru witũ, no nĩ ũndũ wa wega na wagĩrĩru wake, na agatũtũma nĩguo twĩ hamwe na Yesu Kristo tũcokanĩrĩrie arĩa morĩire mehia-inĩ Na kũmeera merire nĩ mekuoherwo, tũcoke tũnyitanĩre na Yesu Kristo gũtharia na gũthararia na kũnina mĩbango ya Caitani ithe wa maũru mothe. Na thĩinĩ wa wega wa Ngai tũrehe kĩhonia thĩ ĩno yothe na njĩra ya wendo, thayũ na kũiguanĩra tha. Na tondũ Ngai nĩatũhete hinya na ũcamba thĩinĩ wa Roho Mũtheru, nĩtũkĩĩrutanĩriei nĩguo thĩ yothe ĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya kwĩrira na gũcokerera Ngai, na nĩgetha andũ othe matuĩke a kwĩgwatĩra ũhonokania wa Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo, gũtarĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.